Ugaciru wa tabarira ni umwe wa motungata maria muingi wa matuura matiganite bururi-ini ukoretwo ugikaira thirikari nene na iria cia kaunti ikorwo igikinyaniria na kuria mirurungano ya muingi ikoretwo ikiyumiria muingi ugicakaya guthuka gwa barabara ciao. No ituura-ini ria Valley kia Maina gicigo-ini kia Bahati maundu ni mugaru na hau kabere kuria muingi wa ituura riri ugathiririe thirikari ya kaunti ino kumana na tabarira ya uhinguri wa barabara njeru mwena uyu. Ngari tirakinyaga mucii turacitiga bara-ini tukiinuka ikabiriro mundu ginya kombore nduthi na wina ngari. Kuringana na Aikari ya migendere yao ikoretwo iri miritu na ya minoga kumana na guthuka gwa barabara undu uria marauga ukoretwo coketie matuura maya na thutha hakinya ni uthii wa nambere undu mwena kwandandura ukuria wa matuura. Riria twagia na mundu tuge ta murwaru kana ringi riria mundu ahuruka ni ngwenda gukwira uma wandeto ni ati guku mundu ni arakuagwo ginya na ikonia ni undu wa gukorwo gutire bara cia kumira. Ni kwega muno hatire ngari itarakinya ciothe irathi ginya mucii. Ituura riri riria rikoragwo maguru-ini ma kirima kia Menengai rikoretwo ritiganiirio kwa ihinda hatari tabarira cia uthii wa nambere. Aikari makiuga riu ituura riri ni ricenjetie ritwa kuria rirakurikanite ta gatuura ka nduma no riu ni ituura igaciru. Makionekana gukenerera uthii uyu wa nambere. Aikari aya ni maugite matire mona itinga rikirima barabara ino kuma riria maingirire ituura-ini riri kuria maugite ukoretwo ari undu wa magegania muturire-ini wao. Kurari mitaro irehagwo ni mai mana uko kirima na riu mitaro eyo ri ni tuona ni ya thiku sato tire tuona hende ngi matinga mokite uko gutumiraniria mahiga uko ni kwa mahiga. Kuringana na MCA wa ituura riri wa Home Jambo Kenya marongoreirie kugacirithia barabara cia mwena uyu akiuga ni mareketie kuiga keheri-ini muigana wa ciringi milioni 2.5 oro ituura ria kia Maina na iria itanyitwo kugacirithia barabara cia mwena uyu na kando na kuheana contract nigetha tukorwo na efficiency kana mbeca ihuthike wega tukirikanira tukombore machini cia wira. Riu machini ino rona haha na kuri na tumodi turenderea kumonda bara kuria na rori irathi na mbere na guita maramu kuria na gireda ni irarima kuria joy bring us your nation as we are talking. Wahome ni athingatite kuga wagi wa mitaro ya gute mai ni undu mwokoretwo rikiremithia kinene kuri Aikari mwena uyu akimerithiria no meguthie na mbere na kugacirithia tabarira cia uthii wa nambere guku Aikari aya makiuria kuririkanwo hari tabarira ya utambia wa thitima. After warikia kuria kurabatara karabati ni twina mbeca provision ya kugura karabati. Muingi uyu ni ugathiriirie thirikari nene na thirikari ya kaunti ni matacukia maria yoete hari kugacirithia tabarira cia uthii wa nambere mwena uyu.